Nĩ mĩhang'o ya ũmomori ĩretabanĩrio garaji-inĩ ya Ngara mwena wa Naikuru, kũrĩa nĩ garaji ĩno matanĩtĩkia maitho mao thutha wa gũtũngwo nĩ hathara nene kumana na ũmomori ũyũ. Ene na aruti a wĩra garaji-inĩ ĩno maugĩte gũtirĩ na ũteithio oro yothe marahetwo ya gũthama handũ haha, na kuga makoretwo makĩrutĩra wĩra garaji-inĩ ĩno kwa ihinda iraya matekugucania na mũndũ wothe. Ni miaka mingi sana watu wamekaa hapa. Kwani hiyo miaka yote mwenye amekuja kukaa hapa alikuwaga wapi? Hiyo ndio tu swali na tunauliza mwenye na deal na shughuli ya vijana. Hata kama ni president wetu tumemuomba atushughulikie, tujue kwani sisi shida imetoka wapi. Kũringana na Muthengo Njiri ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra ũmomori ũyũ, ikinya rĩrĩ rĩtacũkirio thutha wa igoti gwathana imomorwo. This is between Francis Njoroge Gathura plaintiff versus David Wanjohi and 14 others who are occupant of this place. The orders completely stipulates very properly that the County Command Nakuru ensures compliance with the orders of eviction issued hereby to provide security to tank auctioneers. Gũkĩrũngwo nĩ garaji ĩno nĩ morĩte thirikari gũtarĩria ũrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩa gwatĩirwo nĩ gĩteng'a kĩmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ makĩũria marĩhwo hathara ĩrĩa yothe mathire thutha wa ũmomori ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.